Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Rĩu twaingĩra ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo na gĩtwe kĩayo kĩrauga pressure Uhuru apewe kazi ya AU. Rĩu nĩ kũrĩ na atongoria gwata arĩa maumĩte kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ arĩa marauga president ũyũ wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo wĩra kũrĩa thĩinĩ wa ũrũmwe wa Afrika. Ona nĩkuo Raila Amolo Odinga nake akoretwo arongoreirie na ona agakorwo akĩbanga na andũ ake magatuĩka atĩ Nĩ matarĩirie atĩ o na angĩtuĩka nĩ akorwo agĩthiĩ AU, o matigũkorwo na guoya nĩ tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ũgũkorwo ũrĩ o imara. No rĩu nĩ tũgũkĩrora nũ ũgũkĩheo wĩra ũyũ ũrĩa ũgĩkoretwo wetereirwo. Rĩu gwa kahinda gaka ciĩ karatathi ga gatatũ na no tũgũcikora magathĩti-inĩ marĩa mangĩ, no he rũgano rwa kĩeha rwĩ haha kĩanda. Na rũgano rũrũ nĩ rwa mwanake ũmwe ũrĩa ũrauga naomba kuuawa nĩ mwanake ũraheana rũgano rwake rwa ruo agĩtarĩria akiuga atĩ nĩ ekwenda kuma gũkũ athiĩ nginya kũrĩa mwena wa Belgium nĩgetha atuĩke atĩ nĩ athecwo cindano iria ithecagwo andũ nĩgetha makue. Nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno gũtuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ watho wĩtĩkĩrĩtie ũngĩkorwo wĩna thĩna mũno kwanja wa mũrimũ ũtangĩhonwo no ũthiĩ ũthecwo cindano na ũtuĩke atĩ nĩ woragwo. Rĩu kũratuĩka atĩ mwanake ũyũ ũretwo Mundikiza nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na nĩ wa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, e kũrĩa mwena wa Rongai, ena mũrimũ ũrĩa wĩtagwo sickle cell anemia, nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩ ya thakame na ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩmũrĩte mũno kuma e wa ũkũrũ wa mĩaka 2. Arauga rĩu we mũtũrĩre wake nĩ ũritũhĩte, nĩ aikarĩte rĩu aroria narĩ korwo ahota gũthiĩ kũu, athiĩ athecwo cindano ĩyo atuĩke nĩ ahurũka ruo na matarania. Nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, mũndũ akinyĩte handũ akauga niĩ nĩ nogete nĩ mũtũrĩre, niĩ kĩrĩa ingĩenda rĩu no kũhurũka. Nĩ ruo ena rũingĩ.